Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua nĩekũmithitie gĩko kĩrĩa kĩramũhanĩkĩire bũrũri-inĩ wa Uganda thutha wake wa kũhũndũrwo na mũciĩ o rĩrĩa arathiĩte gũtetera wakiri wa Kizza Besigye. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Kamwana Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Karua augĩte atĩ gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kĩna atongoria marathana na gĩthũri, akiuga atĩ nĩ maragarara ihoto cia ũmũndũ. Ni ndĩrarĩnjiĩte jumuiya kũruta wĩra ũrĩa ũnjagĩrĩire kuwajibika kũrũgamĩrĩra wakiri tani anyitĩtwe nĩ ũndũ wa kũrutĩra Besigye wĩra, na twarĩere atĩ anene makũu nĩ maugĩte matirenda Martha Karua cirani ũcu na matirenda wakiri ũngĩ ũrarĩ mea wa Kampala wĩtagwa Elias Lukwago. Kiumia kĩthukithe matiakĩnyitire Elias na akĩbũrwa mũno, aracoka aratwarwo igoti-inĩ. Augĩte atĩ we na rũtha rwa ũwakiri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ĩndĩ kũhũndũrwo gwake na mũciĩ nĩ kũragarara ihoto cia arĩa manyitĩtwo. Rĩu nani maga kĩgenyo gĩa kũnjigĩrĩra ndĩrakĩrirwe bau ndĩkabetũke nĩ Kanyanga na nĩ mambete license ya gũkorwo ndĩ wakiri Uganda nĩ ũndũ wa cira ũcio. Kũnjokithia ndĩtena gĩtũmi makinyĩrĩte Besigye nĩguo mathii mamũbinyĩrĩrie, nĩ mamũcuna mawakiri erĩ, kwĩna arĩa matigarĩte ndũyo na mũmĩiyũrĩtwo nĩ guoya. Kwoguo gũtĩna haki, na wona gũgĩkĩka ũguo Uganda mũthweri ugaga ukiona mwenzako ananyolewa umenye nĩwe next. Ihinda-inĩ rĩu nĩokĩrĩire ũtongoria wa President William Ruto, akiuga atĩ ndakoretwo agĩteithĩrĩria mũingĩ, ĩndĩ no kũmahinyĩrĩria arathiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria na ciĩranĩro iria merĩire. We aratũbenia nĩwe ũrebenia, nĩ ũmũĩ nĩwe ciĩko ciake no etana nĩ ũndũ wa mbio kũuma abokathi. Twĩtĩkĩre tama tuige ndũĩ kando, tũrauga aba one term o bandu wathiũkerwo nĩ andũ one term na tama itiratwarana. Wasigania na tama ukamũkora acokete na acoka tondũ ndagakorwo na bata nawe, akorwo nĩ woĩ watũnyarira na watũragĩra ciana na wamina ũrĩmi witũ na maũndũ mothe na tamu ya mbere ya kerĩ akĩmenyaga ndarakũbataraga gwĩka atĩa. Orĩtie Akenya kwaga gũthiĩ kũgĩra mbeca ĩndĩ makamũkĩra mbeca ici ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya wathani wa President wa gatatũ Mwai wa Kibaki. Kibaki ndanamwĩta State House ya mũbembeca, Kibaki ndanamwarithĩra-inĩ kũndũ o kuothe, no ũrugarĩ wa ũtongoria wake wa gũkorire gwaku riko kĩgĩa na kĩndũ gĩa kũruga, mwana akĩthi thukuru, thibitarĩ gĩka atĩa, no kĩona barabara ciambĩrĩria kũthondekwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamwana Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.